wa Ngũnjiri uri ũrandema kanitha-inĩ na ndemaga gĩthukio atĩ kũu kanitha nĩndũ wa kuga andũ merĩra wa Ngũnjiri cagara baganda riba kuntari ni account rũcinĩ ũgatũhenagia rũcinĩ na wĩtaga nginya andũ athĩ baba wanyu nĩ Harrison ti Ngai ĩyo kamenya Ngai ndũgeta mũndũ wa thĩ baba tondũ Mathayo 23:9 nĩ Jesũ oigire ndũkanete mũndũ wa thĩ baba unless is your biological dad. The rest are spiritual fathers from kuzimu. Wa okandema ati kũu kanitha-inĩ mũthia kũhunjia Wanjiru handũ mũhunjie Jesũ. Rĩu rĩ wa Ngũnjiri etigire Betty mathiko-inĩ. Good night Betty. Na ningiuga Betty ndũgakome ũcirare mpaka ũjitete. Akenya na makiria ashirika a Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nore nĩ mũmemerekia wa tabarĩra ita harĩa muoyo Kameme FM na Kameme TV rĩu matigĩtwo magegete mategwĩtĩkia thutha wa mũheani wa cai gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oĩkaine nĩ Akenya aingĩ ta Shirũ Inokrad kungurania maũndũ ma magigi marĩa ona wa Ngũnjiri atigĩtwo amakĩte ta metha igĩrĩirwo cai mũhiũ na kwĩrĩra ta ithanjĩrĩ maĩ-inĩ. Ndeto ici ciumbũranĩtio nĩ Shirũ Inokrad nĩ ihũrĩtwo mũhũri na gũkirĩrwo nĩ mũmemerekia oĩkaine ta Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top mitambo-inĩ ya Kameme FM live tabarĩra-inĩ ya Canjamũka akiuga atĩ nĩ ndeto iramũthumbũra meciria make mũno kuona nĩ ndeto aramũheagĩra live in TikTok. Evangelist wa Ngũnjiri nĩarerire Baby Top atĩ ngoro yake nĩ nyinamu mũno thutha wake gũtũngio irumi nditũ mũno kuona allegedly nĩ accusĩtwo gũkorwo acangithirie mbeca cia mathiko ma mũtigairĩ Betty Bayo gũkĩrĩkana atĩ rĩu mbeca icio nĩcio ehumbaga nacio kana agũraga nguo nacio. Nĩ ndeto Mũthoni wa Kĩrumba ateanĩirie na kuga atĩ icio ti ndeto cia gũtinda ikĩmũhe stress kwa ihinda rĩrĩ kuona we ona ndakoragwo mũtambo-inĩ wa TikTok. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Shirũ Inokrad na Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top. Mutumia nyendete muno ndimũtegũraga ndĩmwĩtaga mam etagwo Evangelist Lucy Ngũnjiri nĩandaũria Kameme tondũ ngũmũnyua gacai kadogo nĩaranjĩtĩte very urgently na aranjĩria na kuga blessings. Amen. For the first time na arakia TikTok na ndĩraingĩra hau ndĩrageithia andũ kĩ ũhoro ndũrĩ hau ni ndĩreciragia no anga ũndũ njĩkĩte mũru of course karora Facebook nĩ ndirumanĩte ona ndwĩrĩga ndirumanĩte ona ndwĩrĩga kairu no njambirie ningĩ aca nĩ wacenjirie ndĩragĩkinya ndĩraikara thĩ ndakinya tene roka mũndũ mwĩna mũngoro mũno ũguo nĩguo ngũheagwo story ng'ano yake niĩ ndĩrageterera bara ndĩroka anjĩra rĩu rĩ na anjĩti kwenja ta rũcinĩ nginya rĩu aranjĩra rĩu rĩ nĩ mũrume no ndinanyita no mũrumĩte nĩ ndakũingĩra maũndũ tareke njithĩrie cia kacwiti na nĩ ũrona gacwiti tũhũrĩtwo na tũkarorio na hamwe tũrakamona viraithi ndamũria he kũ TikTok ndĩramũra thank you nĩngoragwo TikTok true arandutĩra uri nĩremire mũndũ mũragndecirorania nĩ mũhongire tondũ arekaga ngagwanaite arerwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũrumĩte nĩ mũtumia mũru mũno atehe mbeca macangithirie Betty Ngai ahurũkie Betty atũra ndacineanire atĩrĩ ciagũraga nacio nguo ndamũra ũcio rĩu nĩũndũ wa gũkũrĩria ajara tũgwĩka thĩ enda tũrumane ndangĩrumana ndĩramwĩra niĩ mbara icio ndingĩrũa tũu tũrarũa mbara cia Ebola tũbara tũu tũndogo rĩu tũu ũcio no ngwetheire atiriza mũraya acio no mangĩcokia ndeto ta icio atĩ nĩarĩire mbia iria cangithĩri nĩmo matonya mau coka njĩra atĩraimwe nginya cia rĩrĩ cia hũma andũ mararia gũkũ maĩ anjĩra rĩu ona inyuĩ na gatonye he ndĩ tũrĩga gũka I think 2021 he home ici ciĩta orphans home charity homes he imwe ciĩkaga biacara tũtiugaga nĩ ciothe by the way ona agency wacigua ti ciothe ona gũkũ Kameme no kũrĩ o mathĩna makuo of course tũkiuga atĩrĩrĩ homes ici rĩ heimwe irathũkũma na ciana ici ciĩna mawathe cia ndigwa you know na nĩ kwarĩ na crackdown iria njũru iria no anga mambire maothe makĩhingithio magathi magĩthũmirimagwo
ruri no yona kele nayo ni ukiuga tene twakimuhuraga Acha. ni imwe ciari na tumathina Yes, of course. riu kiundu kiu gikarutio mai mayu gikoka kiambatitio ni ndinaigua no ndiramumenya to ni ndikoragwo TikTok Ndure TikTok. na ya mauga ni mabuata TikTok ni hanyu ndire kuo riu haria ndaraigure hatanathi wega buri anjera terere ni no wiciri no njike uguo ndiramura ndie ndingiciri uguo no riri ati meciria macangire goko icio nona riu kuria turi Icio cia matonyera mo makiana ndama ndigwethera triza ndo mamucokia ndingihota ndingicigua no kwa kindu agitigetie atuike Kindu 2007 2008 kuria mai mahiu Wangũnjiri nĩ thire gĩcokanĩrĩria orphans andũ mamũĩ na ngoretwo ngĩnyita riboti kuma Kenya andũ mai mahiu moĩ Wangũnjiri wega mamũtigĩrĩte piũ nĩ konuma nĩ mũnene biũ Kenya no ũtoĩ ndũĩ ithuĩ tũmũĩ agĩthioma koguo nĩ twambaga tũgatĩa mahoya maingĩ matarathira ma rũcinĩ rwa tene marĩa mahoyagwo gwa Kameme akĩhenia ciana cia andũ nĩ egũcithomithia nĩ ahingũra foundation Yenda mutuhe ndeto icio andũ arĩa moĩ rũgano rũrũ wega PBB cimũtwĩre ndũmĩra information ĩkorwo wĩ nayo ciana cia maĩ mahiũ njĩragwo ndĩmũrie gwathire atĩa Wangũnjiri orire na millions of money ũtonga wa Wangũnjiri wothe umĩte ũkora-inĩ nĩkĩo twarigagwo ti Ajabu aceraga atĩa na Kĩengei no wabundithirie Kĩengei nginya biacara cia gũcangithia makora na mbia no warĩ wa mbere atĩ kũiya billions Wangũnjiri nĩ millionaire mũkora Wangũnjiri ũmwe wa ũthioma rũcinĩ rwa tene akagithia andũ ndakĩnegenera andũ Kenya ĩrabatara maũndũ Kenya ĩrabatara mahoya maingĩ mũno tũratũire tũtongoragio nĩ mĩkora tũtiramenyaga andũ makorwo me wĩra niĩ nginya rĩrĩa atire kĩrĩa Harrison baba ũyũ nĩ baba wakwa wa kĩroho niho ndambire ngĩrigwo mũtumia ũyũ karĩ kĩ kĩũru ũngĩta mũndũ baba wa kĩroho atĩa mũtarĩ biacara mũiyaga nake na nĩ baba ũyũ wa thikũ ici wothe nĩ ũkora nĩguo ndamenyire kumbe nake nĩ arĩ karũgano rĩu andũ arĩa mamũĩ wega kũrĩa maĩ mahiũ ona Wangũnjiri narĩ sister wĩ gũkũ Ciatũ magũrĩire nginya nyũmba gũkũ na mbeca cianyu ti mbeca cia Kameme mũcara wa Kameme ndũngĩgũra nyũmba Amerika ũkorirwo wĩna ũndũ kũndũ kũngĩ ũraiya nĩ afundraisagĩra andũ na ngĩmenya nĩ mũkora mũriũ ũhiki wa mũriũ wekithirio mũirĩtu ũcio na ihu ndagacambe ihenya akĩoya mwanake akĩmũhikithania na mũirĩtu wĩna ihu tondũ nĩ amũhira ihu atarĩ kĩrĩa matarĩ kanitha nĩ amũhira ihu na nĩ mwana wa pastor ndangĩenda nĩgetha ndagacambe akamũhikithanie na ihu yes nĩ kwarĩ na PBB maĩ mahiũ mwaka wa 2008 nĩguo ambĩrĩirie biacara ici kanitha nĩ gũcoka wacokire ũgĩthamirio haha mũnjĩraga ũkoragwo yes mbeca iria ciothe acangithĩtie nĩ ũndũ wa ciana cia ndigwa akĩũra nacio na ũhoro ũcio ũgĩthira kwĩ andũ untouchable Kenya gũtarĩ kũndũ mũngĩmatwara hello hihi we mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV rĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩũmĩrĩria Evangelist Lucy Wangũnjiri nakĩo